Nyũmba njega ĩmenyekaga nĩ njega kũringana na mũthingi ũrĩa ĩthondekeirwo. Na nyũmba itũ mũthingi witũ nĩ tũkoretwo tũgĩaka mũthingi wa gũkorwo tũkĩmĩakagĩra nginya gutters, tondũ ndĩramenyithio atĩ maĩ no mũhaka tũmahũthĩre ũrĩa kwagĩrĩire. Maĩ maya mauma gũkũ gutters-inĩ maraingĩra mũtaro ũyũ magathiĩ harĩa marakorwo makĩnyitwo. Manyitwo kũrĩa rĩ, magacokio gũkũ thĩinĩ tondũ nĩkuo mbeca ndĩrenda tũkorwo tũgĩthondeka. Bwana wa Ngai e gũkũ thĩinĩ akĩhe nyanya maĩ, na tondũ akĩrĩ haha rĩ, Bwana wa Ngai. Yes. Ah. Gũkũ nĩkuo ũranjĩra mbeca irĩ. Gũkũ nĩkuo mbeca cirĩ. Ndĩrenda tũingĩre gũkũ tũthomithie mwĩroreri. Very good. Tũingĩre Very good. gũkũ. Tũingĩre gũkũ, ingĩra. Karibu. Ndĩrenda twanjie rĩrĩ tondũ nĩ tũgĩakĩire structure ĩ yothe rĩ. Ona tũtakinyĩte he nyanya ĩno rĩ, nĩ ngwenda twambe tũgayanie broti ici. Broti ici ĩticio ũrakĩnjĩra tũgũka tũkombore. Niĩ ndĩ o Nairobi ndĩ mũigithia ngũka ngombore. Ngwenda menye ngũthimĩrwo atĩa. Broti ici nĩ 8 by 30. Greenhouse ĩmwe ĩkoragwo ĩrĩ 8 by 30 meters. Na all 2400 square meter. Rĩu mũndũ agĩkĩenda igĩrĩ, ũkĩenda ithatũ, no rĩu ĩmwe ĩkoragwo ĩrĩ 8 by 30 meters. 8 by 30. Ici rĩu ũrona haha. Bwana wa Ngai. Yes. Broti ĩno yakwa ndamĩgũra rĩ, na nĩ broti tũrarĩrĩria ũhoro wa broti ũrĩmi-inĩ. Ti broti tũgũkorwo tũgĩaka nyũmba, tũgwaka nyũmba itũ haha ũguo. Ndĩrona ũcokete ũkamĩgayania gũkũ, na no nyende gũkorwo ũkĩtarĩria mwĩroreri witũ, mĩkaro ĩno ĩgayanĩtio ũguo nĩkĩ, na gũkũ nyanya irahandwo gũkũ, igũtigithanio atĩa? Ĩgayanĩtio ũguo nĩ ũndũ wa gũtigia paths cia kũgerera, nĩ ũndũ wa ĩkĩrutĩrwo ria, ĩkĩrĩmĩrwo, na nĩ ũndũ wa nginya ease ya andũ makĩgerera gũkũ thĩinĩ. Rĩu toguo rĩu tũrĩ haha ũguo, tũtigĩkinyanga rĩu no tũgerire haha. Na mũno nĩ tũkĩgetha. Na nginya mũno nĩ nginya nĩ tũkĩgetha mwena ũyũ na mwena ũguo. Ngwenda tũkorwo tũgĩtara mathabu, tondũ ũrĩmi witũ njugaga nĩ mathabu. Niĩ nĩ ndoka kũrĩ we, na nĩ wanjĩkiria mathabu. Ndiũĩ kana ũkũndehe Isiolo, kana ũkũndwara Laikipia, kana kũrĩa ũkwenda kũndwara. Ndiũĩ gũkũringana na kĩ, ta tũtarĩrie gũkũringana na kĩ, na wandehe tũgwĩka mathabu atĩa, ngũrehe mbia cigana ũna, thutha wa thikũ cigana ũna tũkũhanda kĩndũ kĩna, ta ndwara ikinya gwa ikinya ũrĩa mũtaaramu wanyu wa ũrĩmi akoragwo agĩka. Ũrĩa gũthiaga rĩ, Lisa Greenhouse Concept, twendagia greenhouse ĩmwe 320,000 shillings. 320,000 shillings nĩ ũgũkorwo ũkĩona ciringi ngiri magana matano ma 50 mwaka ũmwe. Lease ĩyo Lisa Greenhouse Concept ĩthiaga mĩaka 3. After that ũkarenew rĩngĩ. Okorwo ndũkũigua kũrenew ũkarenew. No ndingĩona gĩtũmi gĩa kwaga kũrenew angĩkorwo nĩ ũrakĩona mbeca. Angĩkorwo nĩ ũrathondeka mbeca. Angĩkorwo nĩ ũrathondeka Hĩndĩ ĩno rĩ, nĩ niĩ ngũkorwo ngĩcagũrĩra ngwenda kũrĩma nyanya, kana niĩ no nyende kuga ngũka kũrehe tũgombe twaka, kana nũ ũgũkorwo akiuga kĩrĩa gĩgũkorwo kĩrehwo haha? Ũndũ wa mbere, onokorwo wĩ mũrĩmi ũkĩte gwitũ nĩgetha tũgũteithĩrĩrie, tondũ ũkĩrĩ na mawĩra mangĩ obici, ũkĩrĩ na mawĩra mangĩ kũrĩa, nĩ kuona wona haha ũguo no ũthondeke Nĩ mbeca ngũteithĩka ingĩ. makĩria. Nĩ ũgũteithĩka makĩria. Rĩu woka gwitũ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũmenyaga nĩkĩ tũkũhanda. Na kĩrĩa Ploti-inĩ ĩyo yaku nĩkĩ tũkũhanda. Kĩrĩa gĩtũ, kĩrĩa, kĩ-, kana, kana maũndũ marĩa mũkoragwo mũkĩrora mũkiuga atĩ greenhouse ĩno tũkũhanda nyanya, ĩno ĩngĩ tũkũhanda hoho, wanjĩra kũrĩ ĩngĩ ĩna hoho, nĩ maũndũ marĩkũ inyuĩ mũkoragwo mũkĩrora? Tũroraga market. Ta rĩu nĩ ũkũrora, ndũngĩhanda kĩndũ kĩmwe greenhouse ciothe. Nĩ ũkũrora market na kũu nja marenda kĩ, andũ marenda kĩ. Ningĩ rĩ, ona nĩ wise kũhanda different varieties nĩgetha tondũ wa different consumer nĩ marenda different products. Na indo ici ciothe nĩ iria irendekana thoko-inĩ. Ciothe iria cirendekana Nĩ tũgũkorwo thoko-inĩ. tũkĩmarĩria ũhoro wa thoko, gũkorwo tũkĩnyitana, tũgĩetha thoko, tũkarĩma hamwe. No nyende kũmenya mũtaramu ũyũ ũrĩa ũgũka auge atĩ ikinya rĩrĩ, nĩrĩo ngũhanda nyanya, nyanya ngũtigithania ũũ, hoho ngũtigithania ũũ rĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ akoragwo akĩgerera tiga o harĩa tugire nĩ kũrora tĩri rĩ, nĩ maũndũ mangĩ hihi makoragwo agĩka? Nĩ aroraga nginya slope ya mũgũnda, ũrĩa mũgũnda ũhana. Another thing, ici indo citihandagwo na, kũrĩ imwe cihandagwo cirĩ nini, in the distance from one to the other, citihandagwo ciothe ũndũ ũmwe. Tondũ rĩngĩ nĩ ũgũkora rĩngĩ okorwo nĩ tuge rĩngĩ nĩ ta nyanya nĩ cigũthiĩ rĩngĩ rĩngĩ nyanya ta magana ma, ma, 607, nĩ ũgũkora kũrĩa angĩ mahandaga nginya 1200, nĩ ũgũkora kũrĩa angĩ mahandaga nginya 1000. Gũkũ depend na Kũringana na ũthuthuria na ũtaaramu. Kũringana na ũthuthuria na ũtaaramu ũrĩa wonekete harĩa ũguo. Arĩmi aingĩ rĩ, makoragwo magĩtũmĩra o njĩra cia gatene, atĩ ona oka wamwakĩra greenhouse ta ĩno rĩ, agũthiĩ ona mbere na gũtũmĩra njĩra o iria, no njĩra iria njerũ na cia kĩrĩu nĩcio cionekete nĩ ina umithio, nĩho baita ĩrĩ. No nĩ twambe tũmũtarĩrie o hanini maũndũ maya wa kwamũkĩra njĩra ta ici, gũthiĩ rũrenda-inĩ harĩa, kwamũkĩra ũtaaramu wa kĩrĩu. Nĩ tuge nĩ ũndũ wa kuongerera productivity ya greenhouse, ta rĩu ici nĩ ũrona tũcihandĩte thĩ tĩri-inĩ. Hena njĩra ĩngĩ ndingĩkwĩra ũngĩhanda, wahanda okorwo nĩ ta nyanya, okorwo nĩ ta capsicum, okorwo nĩ ta lettuce, cikuma cirĩ almost 100%, tondũ tĩri ũyũ nĩ ũthiaga ũguo ũkanyitwo nĩ magonjwa, ũkanyitwo nĩ mĩrimũ, na rĩu wanyitwo nĩ mĩrimũ, productivity ĩgatuĩka affected. No rĩu harĩ njĩra ĩngĩ, hydroponics, ĩtagwo hydroponics, neyo rĩu nĩyo tũrathiĩ, rĩu nĩyo rĩu nĩyo tũrathiĩ tũthiĩte harĩ yo rĩu thaa ici. Arabu harĩ automation ya greenhouse. Automation ya greenhouse nĩ nginya maĩ, nginya temperature, kũregulate temperature, ũtheri, kila kitu. It's just from your computer. Ĩkoragwo ĩrĩ na control room. Greenhouse icio ciothe ciĩna control room. Okorwo nĩ temperature, greenhouse yahiũha mũno nĩ gũkuonia. Atĩ ĩno nĩ thabarĩ tũranjia, tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ na rĩu rĩngĩ. Kũu nĩkuo mwĩhoko wa ũrĩmi ũrĩ. Kũu nĩkuo mwĩhoko wa ũrĩmi ũrĩ. Niĩ he tũbeca ndĩreigĩire handũ, ndikwamba gũkwĩra nĩ tũigana, no nĩ ngwenda kũmenya nĩgetha ngorwo ngĩingĩrio mũbango-inĩ ta ũyũ rĩ, mũbango wa gũkorwo ngĩũka ngaigithia mbeca ciakwa handũ ndĩna ũma nĩ igũciarana rĩ, ngwĩka atĩa? Ũkaga obici citũ, ĩtondũ ithuĩ tũkĩrĩ na mũgũnda, twĩna mũgũnda na nĩ twĩkĩte test ya tĩri, tũgeka test ya nginya the surrounding areas. Rĩu we ũkaga obici citũ, tũkandĩkanĩra contract ya mĩaka ĩyo 3. Mĩaka ĩyo 3 rĩ, tũgakũnengera green, tũgagwakĩra greenhouse ĩmwe na ciringi 320,000. No ngiuga ciringi ngiri 320, ĩgĩkinya mĩeri ĩngĩ ĩrathiĩ na hau ũguo gabere rĩ, tũgũkorwo tũkĩongerera nĩ ũndũ wa technology iria ngwĩrire tũrageria kũ incorporate. Ũguo rĩu cost nĩ ĩgũthiĩ igũrũ, no gwa thaa ici nĩ 320,000. Nĩ menye ngiri ici 320 rĩ, ngũrehe atĩa? Ngũrehe ciothe hamwe, kana ndoka ndĩyandĩkithie ndĩrehaga kahora, kana nĩ mũgweterera ndagetha, ngakorwo ngĩmũcokeria mbia? Kĩrĩa twĩkaga, o ta ũrĩa njugire rĩ, mũndũ okaga na mbeca icio ciothe, ũgoka na mbeca icio ciothe, tũgakũhe rithiti, ona kamũira ũrĩhĩte rĩ, wenda tũgũtware kũrĩa tũrutĩte wĩra ũcio rĩ, rĩu ta gũkũ rĩu ũguo ũrona rĩ, ũgoka tũgakũrehe, ũkona andũ arĩa angĩ greenhouse cia ũrĩa cireka atĩa, cirakũra. O hau o hau rĩ, twĩna bairo, twĩna cio obici. Wenda kuona kana nĩ tũrĩhaga andũ rĩ, kamũira tũrĩhĩte andũ rĩ, tũmarĩhaga na checks, nĩgetha cheki icio nĩ tũcokaga tũgaciĩka photocopy. O client, o client woka, tũkũhingũragĩra fairo ta iria cihingũranagĩrwo kũrĩa kwa igoti-inĩ. Fairo ĩyo rĩ, tũrĩ gũtũmagĩra riboti ũrĩa greenhouse ciĩna mbica, ũrĩa greenhouse ciaku cirathiĩ, na hau noho contract yaku ĩgũkorwo ĩrĩ. Twakũrĩha rĩ, hau nĩho tũkoya cheki ĩyo twakũrĩha nayo, tũmĩkĩre photocopy, twĩkĩre hau ũguo. Ũguo rĩu we wĩ mũndũ ta mũgeni rĩ, nĩ woka rĩ, tũgũkuonia bairo cia andũ arĩa othe tũrĩhĩte. Bairo Andũ cigana ũna. Meho. Andũ meho. Nĩgetha mũndũ akorwo ena ũma atĩ mbeca ciake nĩ igũkorwo igĩcoka rĩ, hena ũtaaramu wa igũrũ, atĩ mũtaaramu ũyũ mwandĩkĩte, mũhete wĩra, nĩ maũndũ marĩkũ inyuĩ mũkoragwo mũkĩrora mũtaaramu ũrĩa mũkũrehe mũgũnda-inĩ wanyu, kana mũtaaramu ũrĩa ũgũkorwo akĩramata mĩgũnda ĩno, tondũ ici ti thendi cia customer aku? Ici nĩ thendi cia andũ. Ũrĩa ndingiuga, andũ acio metagwo agronomist, ataaramu acio metagwo agronomist. Agronomist aya rĩ, nĩ makoragwo ma specializĩte na diseases. Ta rĩu haha mangĩona mone nyanya ta ĩno nĩ yanjia gũcenjia rangi o hanini tu, Nĩ mamenya hena kamũrimũ karacicema, ũguo nĩ mekũmenya nĩ ndawa ĩrĩkũ. Gũkũ nĩkuo mbeca irĩ. No gũkũ mbeca irĩ rĩ, tĩri ũyũ ndaũrora rĩ, niĩ njũĩ gwitũ atĩ rĩrĩa kwaura ũguo, ũyũ tĩri ona ndĩna iratũ ciarega ndacitigaga mũciĩ tondũ no irĩrutwo. Ũyũ nĩ tĩri ũĩkaine na mũndũ onaga tĩri ũyũ akauga, "Hĩ, niĩ mũgũnda handũ hena tĩri mũirũ rĩ, niĩ ona ndingĩgũra." Kĩrĩa gĩgũtũma akombore akĩonaga tĩri ta ũyũ rĩ, ũkamwĩra atĩ ma waigithia mbeca ciaku tĩri-inĩ ũyũ nĩ thahabu rĩ, na mũkĩĩta Golden Scape ĩno atĩ nĩyo thahabu ĩrĩa muonete rĩ, nĩ ũrĩkũ? Reke nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe. Kũndũ ta Israel marĩmaga mahiga-inĩ. Israel marĩmaga mahiga-inĩ. Expertise nyingĩ cia greenhouse ũthiĩ Israel nĩ ũkũmakora kũu. Rĩu mũgũnda ta ũyũ mũndũ agĩũka, kĩndũ kĩrĩa kĩngĩhe mũndũ moral nĩ ũguo ũrona kũhana. Ta rĩu thaa ici woka wona kũhana ũguo, ũgĩũka haha thutha wa wiki 2, nyanya iria ĩgũkorwo ĩkiuma haha ĩgũkorwo ĩigana ũguo kũneneha. Ũnoru ũrĩa wĩ haha. Ũnoru ũrĩa wĩ haha tĩri-inĩ ũyũ. Tugaga black is power. Black is power. Na hau niho ngwenda twambe tutithĩrie hanini, tũgĩcokereria tũmarĩrie nyanya ĩno nayo rĩ, tondũ nĩndakĩrĩma. Thoko nĩ mũgũcoka mũnengere nyanya, hihi mũnjĩre ngehang'ĩre kũrĩa ngũmĩendia, no nĩ tũgĩcokereria ũguo. Mwĩroreri wakwa, mũthenya wa ũmũthĩ tondũ tũgĩcerete o Isiolo, kũndũ kwaraga kariũa gakara biũ na kũndũ ũrakĩona tĩri ta ũyũ, no ndĩramenyithio atĩ ĩno thahabu nĩyo tũgũkorwo tũkĩgacĩra nayo ũrĩmi-inĩ witũ, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ no tũkwaria cia thoko. Thoko ĩno, tondũ nĩ wagĩũka na nĩ wakĩonio harĩa ũkũrĩmĩra rĩ, thoko ĩkuma kũ? No kinya hakorwo na mĩtaratara ĩrĩ, nĩyo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ikereka rĩu rĩngĩ. Ũguo ndũgakorwo ũgĩthiĩ haraya. Gũkũ nĩ gwa Kayũ ka Mũrĩmi, kũrĩa tũgũthomithagia ũrĩmi wa kĩrĩu, ũrĩmi wa mbeca.